thaa 3:30 muthenya wa kana niguo mwiri wa Raila Odinga ukinyite kiharo kia JKIA kuma India. Ndege iria igwetereirwo na njira nene ni arumiriri ake, na thutha wa kumiona amwe mariganirwo matiagirirwo kuingirira rugiri, na toyu agunitwo ni kuhura soma amu maabitha borithi mauma Sheba kungethanira nake. Na kiria urona thaa ici uguo ni gucinda macinda maabitha a borithi hinya aria mekugeragia kumera matikaingire amu kwina mutaratara uria urarumirirwo gukorwo makiingira guku kiharo. Na thaa ici uguo toria urona ni magana ma arumiriri a Raila Amolo Odinga. Thutha ucio arumiriri aya makaingiha kuma magana o nginyagia makiri. Thutha wa mathaa manini makauma marumirire mwiri wa Odinga. Thabarĩ ĩkwĩrĩgĩrĩirwo kuoya ndagĩka itanyihĩire 40 gũkinya mũciĩ mũnene wa Nairobi ĩcenjetie na kuoya mathaa, arũmĩrĩri ake magĩthiĩ o kahora makĩinaga, angĩ makĩamba kũrũgama gũcakaya gĩkuũ gĩake, na o ũrĩa megũthiaga noguo maingĩhĩte. Kuma thaa 3 cia kĩroko makinyĩte Nairobi thaa 7, na rĩrĩa maabitha a borithi monete nĩ mekũrara barabara magĩte wiki tiga kũhũthĩra ndege ya kĩbĩrĩrĩki. Kũhagũra na kũrutũrũra arũrũngani aya, ndege ĩgĩikũrũka thĩ terenda kũmba thĩ. No ona mageria maya makaringa ihiga amu gũtirĩ ũthingithĩtio kana gũthiĩ kũraya na mwĩrĩ wa Odinga o nginyagia rĩrĩa makinyĩte kĩharo gĩa Kasarani, marĩ maita merĩ ma andũ arĩa mauma barabara ya Mombasa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.